Kamwana gatũraga gũkũ TikTok, ndiũĩ kana nĩ kamwana kana nĩ mũthuri, gatũraga gethaga likes nani getagwo Maihũria Ndua, ndiũĩ kana nĩ mũĩ Maihũria Ndua nĩ kĩ? Gatũraga kani accuse-aga atĩ anga andũ anga andũ, Maihũria Ndua, ndũrĩte nyonete video icio ciaku na ndirĩ ndona need ya gũkũrespondera, no ũmũthĩ nĩ ndaikĩrio video nyingĩ mũno ũcio ũkwaragia ũhoro wakwa. Reke nyambe ngũrute gwĩciria hanini. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũrĩa ũrauga rĩ, ũkiuga atĩ anga atĩ anga ũhoro wa Betty Bayo rĩ, na gũkorwo anga ndĩ wa thirikari na anga ndũ rĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, koguo ũra accuse thirikari kũraga Betty Bayo nĩgetha caini na kesi ya Betty Bayo, kana nĩ thirikari yandĩhire ngethe justice ya Betty Bayo? Angĩkorwo nĩ ũrĩ hakiri njega Maihũria Ndua, nĩ ngwenda ũnjokerie kĩũria kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa wanjia kuga atĩ ndĩratindĩkaga Paũlũ wa Iganjo, ici ciĩtagwo party primaries nominations. Andũ a kĩama hena mũrengo ũkoragwo ũkĩenda andũ arĩa marenda, na nĩ matindĩkaga mũndũ na njĩra iria ciothe mangĩenda mũndũ ũrĩa ũrenda. Ta rĩu kũrĩ na andũ me kĩama-inĩ marendaga Kamau Ngotho, maratindĩka Kamau Ngotho na njĩra ciake. Ũrenda kũ accuse acio nao mararutagĩra wĩra ũ thĩinĩ wa kĩama magĩtindĩka Kamau Ngotho? Kana niĩ gũtindĩka Paũlũ ũrĩa ũ concedire defeat na auga atĩ nĩ arũgama thutha wa Kamau Ngotho na promise gũ support Kamau Ngotho. So what are you talking about? Niĩ kĩrĩa kĩramakia is not your stupidity, ti ũrimũ waku ũrathumbũra mũtwe. Kĩrĩa kĩrathumbũra nĩ andũ kũnjagithia thayũ gũtinda makĩni tag ĩ atĩ Mbanya rĩu cokeria kĩrimũ gĩkĩ. Tafadhali we Maihũria Ndua, ndũkana ũkirie kanua ũkamba ũgeciria ona propaganda. You know, I pity your followers atĩ no metĩkie kĩrĩa ũrauga kama matarĩ hakiri. Kwani your followers don't think, kana no gũkũihũrio no gũgũbuata ũguo ta Maihũria Ndua? Wewe, wewe, I don't know who you are, but wachana na mimi. No angĩkorwo nĩ ngũhea likes na following, jibambe ndauga ngũcokerie, tondũ kwĩna andũ very important ndona manjikĩria nyamũ ĩno manjĩra ndũkirie kĩhĩ gĩkĩ nĩ so ndauga. Anyway, we Maihũria Ndua, reke ndige nawe na afuasi a Maihũria Ndua mũgeciragia ona maheni nĩ mendaga rĩrĩ some thinking. Hĩndĩ ĩrĩa arauga ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũra claim kĩndũ nĩ ũhoro wa ma rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na evidence. Nĩ andũ a opposition makwĩrĩte ĩ, kana nĩ andũ a thirikari makwĩrĩte atĩrĩrĩ, "Banya works for us"? Kana angĩkorwo nĩ andũ a opposition magagĩkwĩra atĩrĩrĩ, "Banya works for government"? Nĩ wanyita? So even maũndũ mangĩ nĩ mendaga gwĩciria hanini.